Kambuni ya utambia wa maaĩ taũni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie MUWASCO nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na University wa Murang'a ũiguano ũrĩa ũkũhotithia kũgĩa na ũnyitanĩri wa gũtigĩrĩra kambuni ĩno nĩ ĩrĩthondekaga maaĩ matheru na mega. Makĩaria thutha wa mũcemanio ũrĩa wĩkĩirwo wabici-inĩ cia kambuni ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa MUWASCO augĩte no marathugunda njĩra cia gũthondeka gas ya kũruga ya raithi. Gũkũ abithaa kuma University wa Murang'a akĩranĩra atĩ marĩ na rabu cia kũigana cia gwĩka ũthuthuria kũrĩa ningĩ meranĩire gũthondeka tabarĩra cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩtũkũrutithania wĩra nao mũno nĩguo tũhote ku reduce maaĩ marĩa moraga tumetaga na revenue water. Maaĩ marĩa tũproducaga no matũheaga mbeca either makora no rĩngĩ makaiyĩrwo barabara-inĩ kana magaitĩka. Mena research njega mũno mangĩhota gũtũteithia nĩguo twaci implement ta water company tũhote ku benefit customer, because our role ni ku ensure atĩ nĩ twa benefit customer. Tukita project, tukita proposal, ila tuka pre-feasibility study ya production ya biogas from our sewerage treatment works to harness biogas to hydrogen sulfide. Niyo koragwo irresponsible ya smell tushoke tuikire gas hiyo container-inĩ tuhote kwendia. Pre-feasibility study ito yonanĩtie atĩ gas hiyo nĩ gĩkorwo na raithi by 50% compared to LPG gas. We will be collaborating in assessing the water quality and even purification of the water system and sanitation system. And as he has mentioned, we have an idea of coming up with a gas production unit, and so we will be collaborating in that. We have also mentioned other areas like production of gas for both cooking and lighting. We have improvement of our ecosystem, wetland situation. We find that because of the climate change, we have